na nĩ ndĩ na mwĩhoko Ngai ũrĩa ũtũmaga gũtũrwo mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ndĩhota kwĩyumagĩria gũturwo nĩ andũ nĩ tondũ nĩwe wĩkaga marĩa marema mũndũ. Rĩu niĩ wĩra wanyu nĩ mũhoere mũthuri ũgwĩtwo Karangu nake organize maũndũ macio nake Mwathani aingĩrĩre niĩ Nyambere njoe kĩbarĩ nduĩke wa no kana mwanyu na banyu matiacemanĩtie nĩho nyuma o ũrĩa ũtangĩora ũtaiwa mama nĩ ũru mũno kũrota mũtumia thondeko kana ikiguo ana igucoka ngani andũ mapira makiuga is the best weapon ya ngoma. Kumba amoro muthenya wa Sunday na ithuĩ nĩ tũkenagĩrĩra andũ aitũ kana ikiguo wapikĩrĩria evangelist Mary no nire Sunday gũikarire hau nginya gũkĩrĩka ona twariga gũgatuka tũthiĩ kũ na tondũ nĩnjũĩ nĩwendete stand mũno nĩngwenda gũkũhe kanya gaka kabaigũkorera hanini nĩngwenda gũkũhe kanya gaka nĩgetha ũgeithanie na Ngai nĩegũgwĩka wega. Bwana asifiwe. Nitakuwa Belingo. Nitakuwa evangelist Belingo. Kadilani nikana, nori kadilani nikana, na nina Yesu twendo. Gaka nikana ngakwa, na ndikende nitakuwa. Nitakwenda mwana mmoja nikwendete. Na nikiga tumani. Karangu ngaiwa mwaro kurani. Tondũ nyitagira o aini arĩa nene. Nyitagira aini arĩa mokĩte mũno. Tondũ mwanake ũyũ rũciũ nĩ agakorwo arĩ mũndũ mũnene mũno, agakorwo arĩ Karangu wa Mũraya. Mwathani arokũrathima mũno Karangu, na Ngai amũrathime mona igũrũ. Thank you. Rĩu mũtungatĩri wakwa acenjirie nginya namba ino ũrĩa ndĩragwĩtaga nĩgetha ndikanahĩtanie njage gũgwĩta evangelist tondũ wĩ mũrata wakwa na nĩ wĩma nĩ mũtungatĩri nĩ arakũhete mbeca ingĩ na ningĩ ũmũthĩ nĩcio icio nĩ ongerera 10,000 tũmũhũrĩre rũciũ wega. Look at the bottom of my heart, I love you. God bless you. Now, no. Hey, Joki, wena kitu? Wena Joki rĩnga ndĩna kwa wame. Na Joki witũ nĩ atũhe ciringi ngiri ĩmwe tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Ona ũyũ nowe rungu ũrĩa wa Nineve. Na nĩokire nĩaumire Nineve nake nĩatũhe 1,000 tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Ũyũ wetagwo dada Sara. Nyambere kwa CX5 nĩatũhe 1,500 tũmũhũrĩre rũhĩ rwega na balance promising rehero ũmũnyokerwo haha gacũcũ na nyoks ndaigua wauga ona ndinakorwo ndarakara gacũcũ ingĩrakara harĩ kĩũndũ thithinaga na bado ndakarĩte. Mũtumia ũyũ nĩ mũrata wakwa mũno na nĩ maimami na nĩ ndĩmwendete mũno na nĩngwenda kwĩra andũ arĩa othe maratwĩrorera online angĩkorwo hena mũndũ wanarũgama na mũtumia ũyũ nĩ niĩ ndanamũcangithĩria maita maingĩ nĩ ndĩrahenania anamũcangithĩria maita maingĩ no na rita rĩrĩ ndinogete no na mwanake ũcio wake ũgwĩtwo Maina onake no mũrata wakwa kana tiguo ũrenda tũmĩũrage tũrage ndũgũ ĩyo ndikwenda tũmĩũrage nĩngũmwarĩria mũno
ani kwenda kuruka ni tondu ndikoragwo ndi murata wa andu othe ona maina no ngumwariria na ni njui maundu mothe ni mekwagira na ndukambake ni nguka nigetha tubake uthondekwo na maundu maku mothe ni mekwagira. You don't worry, I'm coming ma'am, and I love you. Ndukambake ringi riu riu horo ucio mureke wambe ukinye hau tubange undu mwega uria tuguteithia mutumia uyu nigetha athondekwo kana itimwe ndo Ngai tondu ni nditigagira muno rugano guthiururuka rugacoka rukaguteithia mundu uria uma ateithio ni rugano ruriku ru no kuheana mathina tucoke twage kihonia kia mathina macio tondu undu wa mbere nie ta Karangu nie ndakamba gu take sides ona ngoro maina agacoka njire Karangu eno na gore gwaikaire nie ndiaikaire wega ona tiga no hau akwaga kwe marahitia ni kumwariria nigetha maundu macio magire. Koguo God bless you endo geithia andu ayo ndagiko imwe na ni wega wega niguka kunyitirira stano ona guikaire oro uguo na wamurehera ngiri ngima na ni tugubangira kirundu ikimuthe igongona ria Elizabeth no muke tagirai no muke waikwenda no makwendete ona aria mari online no guo marauga ni njui no moke geithia andu aya na Ngai ni agukurathima. Ndamugeithia inyuothe murega murega thiini wa mwathani we tatu njitagwo Elizabeth oko wiciragia ngoragwo ndi mutumia mutungu muno ngoragwo ndi muceke uguo urona na korwo ni rangi wa black no guo baba aihanire ta akirakiria gutiri undu na ni nyenda mwathani ni tondu wa kunjiguira tha na ihinda riri ni ngoretwo itekwigua wega mwiri na ni ndina mwihoko Ngai uria utumaga guturwo muthenya umwe wa mithenya ni ndihota kwiyumagarira guturwo ni andu ni tondu niwe wikaga maria marema mundu riu ni wira wanyu ni muhoere muthuri ugwitwo Karangu nake organize maundu macio nake mwathani aingirire ni Nyambere njoe kibari nduike wa gwitwara yero murathima na mwendage. Asante. Kama roho hapa nitwega kuhunjia ona kwa ifunga igere ciake gutigiukira tuge Daudi ndiamenyete the gospel CEO. DJ
Elizabeth Nyambere na njĩra ciana citũ iria ciona ĩ mũtumia ũyũ akĩambĩrĩria kũina we warĩ o wendo no kana mwanyu na habanyu matiacemanĩtie nĩho nyuma o ũrĩa ũtangĩora ũtaiwa mama nĩ ũru mũno kũrota mũtumia thondekũ kana itiguo ana igucoka ngania andũ matira makiuga is the best weapon ya ngoma niĩ kaniĩ nona silent ndirĩ handũ ingĩkira kaba muge ndĩ emotional kaba muge ndĩ mũkĩgu no andũ arĩa aingĩ manaria nĩ ngoro ciao ciĩkaga atĩa ihonaga kana itiguo koguo niĩ ndĩkwenda kuuga ũgĩkaigua mũtumia ta ũyũ agĩkaya na akauge na thĩna nĩ gũkirĩrĩria akaigua ndarĩ hĩndĩ angĩkira rĩngĩ kana itiguo na njĩre nginya inyuo maĩ mahiũ mũtigacoke gũkirio nĩ mũndũ tiga kwaria akacia mũciĩ ti como rĩmwe nĩ ituĩke como angĩkorwo ciatuĩka como nĩ ũkũhona nĩ citue como kana itiguo rĩu mũmwara Joseph ũhinyĩrĩrio nĩ mwanake ũyũ akũhinyĩrĩrie na ndanathiga kiuga nĩ arakũhinyĩrĩria o atumia gĩcagi kanyu magĩkwĩraga atĩ ndũkarie rĩmwe nĩ wega kwaria nĩgetha angĩkorwo ta rĩu thaa ici kũrĩa gwitũ Kagio-inĩ angĩkorwo mami witũ nĩ arĩaga thĩna ndĩtuĩga twaragie ma angĩkorwo mami witũ nĩ araragĩra ingĩcemania na chuma moto arutĩte mũcene gũkũ agathiĩ nginya Kagio-inĩ ukore na nĩguo no athiĩ kwanja nĩ okĩritane ya gũkĩra thinacara ngĩthiĩ kũhoya marũcinĩ atĩ nĩ ndarahũka ngakora mũroreri ngakora pastori andĩkĩte mohoro ma hi na hi mamu akarangwo kũrĩo nĩ thĩna tũroga gũtuĩka ũguo mami angĩcoka aumĩre hau auge atĩrĩrĩ nĩ mwanake wakwa rĩ nyonaga akĩheana kabagara na gũkũ na niĩ ndandoraga rĩ kĩu nĩ kĩgenyo kana nĩ maauga na ithe ti maauga koguo kwenda kuuga kiugo gĩkĩ mũtumia ũyũ nĩagereire ruo na ruo rũtiongagĩrĩrwo igũrũ wa rũngũ angĩkorwo kĩmera gĩake kĩa Ngai kũmũhereria ruo nĩ gĩkinyu mwathani arogĩtua kĩmera gĩkĩ nĩgetha ndakanagerere ruo ta rũu hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha orokake na njoke njuge ta rĩu ona hĩndĩ ĩrĩa ndamũcambithĩirie mũndũ ũrĩa warĩ trustee wa indo icio ciothe nĩ maina tondũ nĩma nĩehokete mwanake ũcio wake mũno njarĩria aciari mwana nĩ waku no tiga kwĩhoka tiga kũmwĩhoka mũno kana itiguo ondũ kũrĩrarĩra ciĩ mũhuko kana igĩthire nĩtũgũka kwaria ũhoro ũcio nĩgetha ũthire rĩu rĩ Tami ũka ahũra rũkahiti anyita ahũra rũkũrũgeka atĩ ona nĩkwenda kũmũthaitha andũ aitũ tũtigaga ikũraga iconeki cia mũndũ kana tiguo hatirĩ bata ũtinde tũkĩhũra mwanake ũyũ arĩra mũnginya nĩ gũkĩra thiĩ studio na ciugo iria cirĩ ibuku-inĩ nĩ cigĩaga kũinĩka ciĩ rwĩmbo tondũ mũndũ ũrĩa warĩ acikinyie kũrĩ ithuĩ nĩ twekire atĩa nĩ twamũragire kana itiguo ndamũthaitha tũtiganai na Goshen rekei arute wĩra wake na Goshen kwenda gũkwĩra niĩ mbara ĩrĩa ingĩigua mbara yaku
mũtũru mũno na ngũhũre ti akũigua atĩ hena mũhiki ũkwendaga nĩ akũigua hena mũndũ ũrũme ũrakwenda nĩtuega twaragie ma ake mũndũ ũrũme kwenda mũhiki nĩ ũndũ mũndũ ũrũme kwenda mũhiki nĩ ũndũ gwĩciria mũno na nĩakũhe 3000 tũmũhũre rũhĩ rwega ũyũ nake etagwo Patson na Patson ena igongona mweri wa kanana ohoro eno mweri cigana ũyũ nĩyo tũrehagĩra mohoro ma hi na hi na mama kuma Kĩmende kuma maĩ mahiũ na kĩrĩ ikoka mena DJ Sonie na twĩna igongona rĩake mweri inya wa kanana na tũgoka gũkũnyitĩrĩra na nĩ atũhe 1,500 tũmũhũre rũhĩ rwega na tondũ mugaga content ĩrĩhaga balansi ona nĩ nĩgũtiga ũnjĩkaga njũke na ndĩgakũga atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ũyũ o rũcinĩ akiuga mohoro ma hi na hi ũguo mohoro ma hi na hi nĩ marĩhaga mũndũ ũcio balance yake ndakwĩra nĩ nene gũkĩra yakwa ũmenye mbeca iria cirĩ na thĩ iria angĩ transact mũthenya rĩu mwena wake wa na igũrũ nĩguo kũigana itakĩrĩ gũguo nani Patson no nginya ũnjikie gwaku my brother nake hana atũikia 1,200 ũyũ nĩwe tũinagĩra nyĩmbo citũ aitha maitũ Elizabeth Nyambere mwanake ũrĩa wonaga akĩina agĩgũkobagi ũyũ nĩ ũrĩa wĩkaga tawe arutwo Kwariria mwathaki na nĩ atũhe 1,500 may God bless you ena igongona nĩ mweri 23 next month na tũgoka gũkũnyitĩrĩra thank you ũyũ etagwo Jimmy wa computer kuma harĩa ĩngĩ nĩ ciatũmwo nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo kũrutĩte matano ngarigwo ũguo ũtararĩhwo ũtarendia computer na laptops na rĩu Jimmy ũrĩa ngugaga ndanaruta mbeca njega na nĩ ma tondũ niĩ ndũngĩkĩnjĩra na nĩguo tũgathagĩrĩria laptop cia mũndũ ũyũ acoke arute 400 nĩ ngũringĩtwo nĩ atĩa no rĩu nĩ acoka atũhe ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 4,000 tũmũhũre rũhĩ rwega ciringi ngiri inya endagia laptops ũngĩbatara laptop ĩrĩa njega onana mwanake wĩtagwo Jimcom Ngai witũ arokũrathima nĩyo nĩ arugati na nĩ kĩrĩho gĩkũkũ mũrata wakwa mũno etagwo Kogi Investor a great friend of mine na nĩngwenda atũgeithie na Ngai nĩegũkũrathima na nĩ seneta witũ wa kũrĩa Kiambu. Thank you Karangu mwathani agocwo mũtikĩgeithie guo nĩ ũndũ wa mwanake mwanake ũyũ athiĩ kũ ũka mwanake ũyũ niĩ ndamuonire na mĩrĩrĩko na kuma hau ngĩtuĩka fan wake tũtioine ndagĩka ona ĩmwe ona ndarĩ anyona kana tiguo but ndoka kũmwĩra marũa macio make onake tũmũrehe marũa tũmwĩre nĩegũthiĩ kũraihu kana tiguo na Ngai wa arũme na Ngai wa athuri arohithĩra mwanake ũyũ ndakanyitwo nĩ andũ arĩa ũru kana tiguo njata yake thiĩ na mbere gũtherema na ũcere na icera rĩa andũ ega ũcere na andũ matanyua njohi tani nĩgetha kĩheo gĩaku gĩthiĩ haraihu Bwana asifiwe sana gĩũka Karangu nĩ ndatumwo nĩ fan na mũrata waku na mũtumia ũnyitagĩrĩra iheo ndũnamwĩta na anjĩra tondũ ndũnamwĩta hĩndĩ ĩyo ngĩgũtua kũruta rwĩmbo video nĩ tũgakũrĩhĩra kuma kwa Dama Mobile Spares na on top anjĩra ngũrehere gwa 10,000 kuma kwa Dama Mobile Spares na niĩ ndĩna kamwako Karangu yeah okay kende muongerere cio agwe ndĩmuongerera 3 agwe muongerera 5,000 so 50 cia mũgatha 10 ciakwa 5 asante sana andũ waigua video ya rwĩmbo rũrũ rwerũ ona waina rũciũ video ya rwĩmbo rwaku rwerũ nĩ yarĩhwo nĩ Damaris wa Dama Mobile Spares ũtimũhũre rũhĩ rwega na nĩ wona nĩ akũhe ciringi 10,000 na Kogi mũrata wakwa mũno nake nĩ ongerera 5,000 ciringi 15,000 tũmahũre rũhĩ rwega wathane ndũkaine rwĩmbo rwa
Kumamoto Media na ndaikaire uruo nake Kumamoto ni atuhe 1000. God bless you. Ona getagwo Sele CWC kana CWC twaguririe TV ya CWC na ni atuhengirie mwana mwana matano tumuhurira ruhirwe na arutaga wira wa kubanga magongona event organizer ongere igongona ria kurita kalio fatana okwaria na charity wa Rwino Sele tumuhurira ruhirwega no nagetagwo Castro Media the biggest Kikuyu online media na ni atuhe chiri na ndakora na mure imutri kaya muraruta mbeca mutri mundu wina balance jo muraruta mbeca na mutikadira ni ngai ni god Kora mundu na mbeca akwiraga ati ni god na ni god muhoya go ana ona kukaria sa na Castro Media ni atuhe shiringi ngiri na balance yake no promise atukana mtoke kuhikana wakari agoco kamwana gaka gagwitwo stano ni karata gako nie kiria ndiretigagira muno ni gatikariganirwo guka igongona riako riu twacemania no ndirakaririikanagia tukanatire ni kwaga gutira asante aya riu hau turiri tugona riu teteke oka wetagwo Rogers arutaga wira wa gutwara andu kuria India na nĩ mũrata wakwa ũngĩkaigua wĩna mũrwaru wandĩkĩirwo